hena marigo haha gikuru kiega no irigo kana kiratina kuona ukuru wacio ni uri umatho no ukuru wa thukuru wa muthingi wa Ihiga-ine mwena wa Genda gicigo-ine kia ubunge kia Maragwa ni wathoni na ucoketie thukuru uyu na thutha handu hanene. Thukuru uyu wambiriirie miaka 50 mihituku ugikorwo cioro ngothokanu ogwata irathi kugia miatuka na kuo irathi the gugatigwo kuri tiri. Ria ndokire guku ndamakire muno tondu ona kuingira ndungihotire kuingira ona wina nduthi ndungihotire kuingira kwa ina ngari mitaro minene gutiani gutikindu kiari raini ndethiki gutiari ona kamwe ciari ni mafao mako ni kindu githurufuro. Muikariri giti wa thukuru uyu Joseph Kamau ni aratariria makiria mathina maria mari kuo. Irathi gutiari na furo ona nini plasta gutiari nona maundu mothe gutie kaundu kari na njira gutiari kioro ona kimwe ciothe ciari momoku ciana ciathia mahutini kioro riu ni ndagirirwo hari uria ngwambia kuma ndemi na mathathi thukuru uyu nduri wacokererio una rangi na uthaka waguo no ta digiri hunyuku. Mwakiona fakira tu barabara kwina driveways nituthondekete irathi nituplastite kioro niturenja modern toilet niturenja na kurio kimwe turiambirite kingi kia momokete tugiciria tugitwambe tuiki ata twambe tugithondeke riu icio 2.5 million nitutwarite handu hanene muno no tutio tureka tondu uguo ni gu scratch service. Kamishina wa kamiti ya uiguano na urumwe bururi-ini wa Mbui wa Nyutu uria ni muciarwo itura-ini riri ria Genda akirutira gucokia makinya na mucii. Na thukuru wari muthaka muno hindi yo ndathomaga guku miaka ya the 90s na njuge the head teacher and the board ni mani approachire makijira kana my foundation the Wambui Nyutu Foundation no ihote guteithiriria thukuru ino na kumirenovate tondu kwaria mawambui thukuru ino riria twokire guku njira ciari thuku muno floor cia irathi gutire mundu athambagia kirathi tondu nikienjekete gikirathi kahana tari gia tiri desk ni kugwa ciagwaga ati mwana ona desk yenyewe ni a danger to themselves. Irathi ona cio ni iragwa imwe ni condemned ni ciagwaga ni cionekaga ta ingimomoka. Turenda ciana igicoka thukuru uyu cikore cukuru mweru tondu ona ciana ni ciurite thukuru uyu as much as population ya kundu guku ni very high guku kirathi kimwe gikoragwo na average ya ciana 24. Wambui ni uritie ateti aria marona tarerutira gwika wega ari na kaundu ehithiire kunyitanira hari guteithia muingi handu ha mihuhu itari na njira. Na no nyende kumenereria andu aria moyaga maundu maya magatua ati ni kumacogothora macogotha kana ni siasa ureka kana niki siasa uhinda ria cio ria kinya ri mundu ni ageka siasa ko ni agakorwo na bata nacio no tha ici turenda go transform the society. Njuge twirio the twita Kenyans twina responsibility ya guteithia society okawira kanini we ohetwo uhote guteithia na kukwanyu waumire noguo niguo ona president endaga akuhe wira uthie ukoro wina good impact to the people out there. Koguo ni ndiroka guteithia andu aitu ni undu wa wendi wa Ngai. Project ni tureka nyingi to ino tu kwina students tura sponsor individually na bado ni turaka a computer lab for Genda mixed. Ni wirutirio gatuma ciana cia itura riri ria Ihiga-ine cigicoka thukuru ikorwo na meciria meru na matheru o ta thukuru uria ugakorwo ugaruritwo weru kuona itura ni riumite mbea na kugia na riri. Mbica ya thoni ya irathi njikirire mukana ni mainjinia a miako kuona eihuire miatuka thingo o undu mwe na thi na cio mbao iria inyitireire mavati ni kugwa iragwa undu uria ni ugwati hari arutwo na muthia kugia na andu a wendi mwega agukorwo magiaka thukuru uyu weru. Wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.